Riu ndugamano ya arimi macani no rugamiriri wa itinga ria Kagwe kaunti-ini ya Kiambu ni rikitie gutuithanio na arimi kwirirwo nyongerera hari mbeca iria marari marihu hau kabere. Mumemba wa bodi ya KTDA zone 1 North ni mubunge wa Gatundu ya Muhuro Gabriel Kagombe ni waniriire nyongerera ino na riu arimi gukume gukorwo makirihwo na ciringi 50 na thendi 92 hari o kiro. Ngiuria arimi ni riu tucoke migunda tondu ni twa resolve kaundu kari gukarariho na gatuka ni tweheria macoke migunda na tondu arimi a guku Kagwe ni arimi aria matua macani mega muno na matua quality njega makinyire o hau makinyeire na tondu twa ndi na andu aria maramagia guku makori na makara ni mo maramagia kuria githimiro-ini matigakue ngoro ndi haha. Kagombe akĩarĩria arĩmi arĩa mekwĩyumĩrĩtie gũtetia marĩhi moru ma bonathi ahithũrĩtie atĩ makĩria ma kiro 480 cia cai wa itinga rĩa Kagwe mũthemba wa Orthodox ũtũire makũmbĩ-inĩ ma macani mwena wa Mombatha ũtarĩ ũrendio, akiuga nĩkĩo gĩtũmi kĩa bonathi ya arĩmi gũikũrũka na gĩkĩro kĩnene. Gũkĩrĩ ũguo, Kagombe ahithũrĩtie atĩ nĩ marĩkĩtie kwarĩra mĩtaratara mĩrũmu na ĩrĩa gũtigĩrĩra nĩ mendia kiro 300 cia macani maya kiumia gĩũkĩte, ũndũ ũrĩa ũkwambatĩria bonathi ya arĩmi na makĩria ma ciringi 6 harĩ o kiro. The primary grades area etagwo PECO na special PFO twendia grade na tuire cia iguru tuko twendetie kindu kiro 300 by ihinda ria kuriha mweri uyu na mweri uyu ungi by the time turihite mbeca, so we shall have enough money to pay the farmers tumakinyirie ciringi cio 50 turuma 92 arafu tugithi na mbere ri twakise macani ni twathi tukimendagia uria kwagirire nigetha na mbeca ici hindi ĩyo tungihota ri tukariha wega ukiro uguo twariha litari. Ihinda-inĩ riu Kagombe ni arutĩire mũkana ũrũgamĩrĩri wa bodi ya macani gũkũ bũrũri-inĩ TBK akiuga nĩo makoretwo makĩhotomia wendia wa macani mũthemba wa Orthodox thoko-inĩ cia nja wa bũrũri, akiuga matigwĩtĩkĩria thogora ya macani ĩkorwo ĩkĩhotomio nĩ andũ marĩ na muoroto wa kwĩguna o kĩũmbe. Twathire igoti-inĩ na igoti rĩkĩrũgamia watho ũrĩa wagirĩtie DSO direct sales overseas, nake kahiũ agacoka goka agĩikarithia thĩ hau agatua atĩ nĩwe ũrĩheanaga authority ya kwendia DSO, atĩ nĩgetha macani ma kwendio na kambuni yake ĩrĩa ĩtagwo Union Tea Brokers matirĩ mũndũ ũngĩmendia, akaiga macani kũrĩa Mombatha akanyitirĩra atĩ nĩwe atĩ ataheanĩte rũtha macani matingĩendio. Tũrakĩmweheria no thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ tũtingĩkoma tondũ twehera ndagĩka ĩmwe agĩkorwo tũrĩtira tũmũnyitĩire ũguo tũmũnyitĩte macani nĩgetha endie macani rĩ atangĩehera nĩgetha tũgĩe mũndũ ũrĩa endagia macani ategũtinda akĩhũrwo nĩ andũ. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Lariburu Kahanga raugĩte maabitha KTDA arĩ hamwe na tũrani na arĩa makoretwo makĩagĩra arĩmi gĩtĩo na njĩra ya kũmaruma na kwagara ihoto ciao nĩ mekũhamũrithio nĩguo gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ agĩa na thayũ. Gũtũenda kwĩra KTDA na Kenya Tea Board arĩa maratuĩka vikwazo kũrĩ farmers gũkorwo makĩona mbeca ciao tweherere macani maitũ tuona mũgũri tũkahota kũmwenderia na njoke twĩtĩkĩrie gũkorwo twĩna brokers arĩa mangĩtũteithĩrĩria gũkorwo tũkĩendia macani kũringana na ngiriri ithuĩ tũtuaga nĩ tũrĩtwo macani maitũ nĩ makagũrwo wega na tũkarĩhwo ciringi itathiĩte thĩ wa ciringi 70, rĩu tũrerĩtwo nĩ ciringi 44, koguo nĩkĩo tũranegenire na ũmũthĩ tũtigĩtua cai. Andũ arĩa me hau mbere mathiaga gũtwenderia onao mari organize timu ĩyo yothe mahote gũtwenderia macani on time, tondũ korwo macani mau nĩ marendetio on time still mbeca citũ nĩ ingĩatũkinyĩra ciĩ njega na cingĩatũkinyĩra on time. Mũthia arĩmi nĩ maiguithanĩirie gũcoka mĩgũnda-inĩ thutha wa kwĩrwo nĩ mekũrĩhwo ciringi 50.92 kuma itinga-inĩ rĩa Kagwe kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.